Tukinyite andu thayu ndamugeithia thikiriria na eroreri guku ni kugwitagwo Kate Gigi Official na ndukariganirwo ni gushare video ici nigetha tuteithiririe gukinyira andu acio angi na kaba gukena muthuri witagwo Ayubu erirwo ni Ngai atiriri ni ngahanda mitheko kanua-ini gaku ima he angi ndirathomete na ndiuka ni kiria no ndirathomete ukirikaniro-ini ati ni ngamurathima muongage nyondo cia thamaki ni ukunyonia riu ni ndirakihoyaga tugitwarwo kwiruto we na murika ni kuri usurper ni ndiramenyire githungu kuri mundu witagwo no raria githungu thiku ici atikira umama kirathi muko iko mutugutiri kuri mundu witagwo usurper mundu yite othamaki haijaka koguo cio ndangiuma kindu ai cio katrika umakiria mathina we mukiriega kana wathiaga kunyua thakame inurona utigiru kiruta kuga ta gukorwo ati mwana aronga tifu itari miruki itari kindu omaga guku tari guturwo ni ngatu ya Ngai thina wa thamaki ya mwĩtĩirie nĩo mamuongaga na mamuongaga matarĩ na tha ona nĩrĩo ngero matinagia makongagĩre mũciĩ ũyũ gatigwo ũtarĩ megũkĩonga kĩ mathiaga makongere mathiaga kũrĩa arĩ ngero bekarĩte mathiaga nĩ gũtinia magathi kũmĩrĩa nĩtakũgeithia mwĩroreri wa Kate Gigi Official na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda mũno na hindi yothe twarehe video mugakorwo mugitwirorera na mugakorwo mugituria ciuria na gushare na ku like Ngai witu akimurathime na riu nitwagiuka o ringi tondu wa maundu matiganite turenda kwaria ona mundu gwituka rithi wona tugitheka ni ati tukoragwo now behind the scenes no aria mutonaga behind the scenes but behind the scenes is beautiful very beautiful na tugakimunyita ugeni miaraho ino ya umuthi na tugakimwendithiria muthenya mwega wina kirathimo kia Ngai ona kuri inyu mutindaga mwathani aroke muteithia na akimurathime karibuni sana kuma riu twambiriria video ino gukwihoya o itharia kuri mwetu nigetha tukiaranirie nawe na thutha ucio nitugicoka tukimenye maundu maingi matiganite karibu sana muthenya mumuthi twina mundu gwituka rithi na hindi weke nitwaririe ndeto na turakiona maundu maingi muno megie Jesu muru wa Daudi na gutire Jesu muru wa Daudi gutire Jesu kwira kwa tiriri ni kwiragwo Jesu muru wa Daudi no ni tuonire gutire asa na tugicoka tukiona mureki urio uroka egukorwo muru wa Daudi thakame koguo no nginya korwo ni wake wa guciarira ti adoption na muthenya umuthi tondu ndinamenya kiria watukuira karithi ni ngwenda ukigeithie andu aya ndiuka ni kumageithia ni ngumageithia no mwega ndageithagia uri ndamugeithia ria keri ona ria gatatu na andu me jokes ijongi muno bathi ukaigwa ati ni ngithi cia roho cio tatu mutheru ti ndamugeithia ria mbere ria keri ria gatatu ti ni ngithi cio tatu mutheru no ngira mundu ucio nginya Biblia no mahenagia akurutire tatu mutheru hari uri thini wa Biblia no mahenagia ri hatama hatire the Holy Trinity ndiri haha ndungimiona ni ona ndigagwo iyo no yaumire ko na gwikitie gukitie ni ngoretwo ngithikangiriria andu ugu hapa na pale na hena undu ndikitie kuona na ngaumenya gutire kindu kiuru ta kurote kumenya no gutengeretie gutire kindu kiuru ta kiu to no uri utengerete kuri uri ugutengeretie uthi kuri we tondu ramenya no gutengeretie kana ure thina ini uthio kuri ungi munene gukiroria andu na matiuraga makiuma thina ini mora magithi kuingira thina ini niguo kuhana ta maka thiku ici andu na ti haria heragwo ati arauma rugio ini he muno ndeko hambite rugio ini ni ore rugia ri nginya tare rahamba rugio Mwandaretere hakuhamba rugio aruga gikombe aramba kuya kama guta mbere akaruga rugio gikuyu kiugaga ati twikaga uguo tukauga ati ni ndingiurira matu itonete hia thiku ici andu na matiretere nginya kuona matu ona matirorira matu
koguo na hia gutiri handu magacemania nacio no igo nginya matu matinona hua ni kura no ndiroka ndirakora ni kirumi kiho tareke nguonie nigetha umenye kwina thina thini wa thimu 28 tathoma thimu 28 muhari wa emwe nigetha tumenye thina ucio ndironire ni uriku tondu ni thina urabatara addressing tathoma thimu 28 muhari wa emwe thimu 28 muhari wa emwe irauga aria aganu moraga ona gutari mundu uramathingata no andu aria athingu momagiriria tangatia bururi tondu wa mehia maguo ni ugiaga na anene aingi indi tondu wa guteithio ni andu aria atauku o aria mena umenyi no uture ukindeirie haya ugo bururi ye kindu kia mbere hena andu marora nginya matari atengerie marora nginya matire marona matu no ni morire ni teke ni gwithara no ndari arona ki ndari arona kindu emurato mwachirire tiriri agorete ngithie gym akinjira mandiko ni mahinga the weekend Sharon atari mundu ramatengeria ngimwira timo mau ni atiriri umuthi uyu mundu akiuma kanitha arauma toi niki giatuma ume kanitha ku ni kuo kuru atari mutengerie mundu agithi kanitha arathi kanitha toi ku uma niki urira ko maratengerio na nja makaigira kanitha ni njuru muno no ngimuri ni njuru na kindoi no ni uma kanitha na ni kuri angi maratengerio na guku nja makaigarite o ni gioka kanitha ihenya guku nja ni kuru wa muri ni kuru na kindu yui ati andu marauga ti kwega andu muga kanitha ni kuo kwega ugithikiriria koguo na confusion kwina nene muno ugithikiriria andu he mundu ugiruga atiriri ati ni ndikwenda Biblia ni kirira kia Yahudi ndirathikiriria mundu ucio uga ni kirira kia Yahudi na Yahudi no mambire kumirega utana mirega makio kiu tigitu we utiro kia ndira kore kia gituma Jesu arego aregirwo ni Yahudi tondu mahunjirio Jesu tari wao uri ungi nake arauga ndarenda Jesu ucio ni wa Muyahudi ndo andu acio ni taguruki there's a lot of confusion hena thina na thina uyu uroka atiriri mundu uri urarega Jesu aramurega atamui ndari aramenya Jesu no akimuregei amurega atamui muri onake uretikira Jesu aretikira Jesu atoi niki etikira uwo mundu uri athi hekiria to atoi na tondu kuhana uguo ni horakora atiriri anene aingi magwetwo haki anda bururi ungire mugiaga na ki na anene aingi tondu mutire muramenya Jesu no ngigo yoruga atiriri Jesu etagwo Jesus ngahigura kanitha akorwa Jesu etagwo Jesus etagwo Yeshua uginage kaigura na haria ngaide etagwo Jehova etagwo Elohimu ngahigura gakwa uginage kaigura gake karuga Ngai etagwo Jehova uginage akahigura ogona ndetagwo Elohimu ona ndetagwo Jehova etagwo Yahua kahigura gake na hau niki tondu ungira kiria argument no haria hothe rokirai ni baseless tondu andu matire maramenya mararwira ki mararegana naki na maretikira ki mundu uri wathia hunjirio ahunjagirio kindu atoi niki na ahunjagirio kindu atoi gitoyo nginya kiramuruta ku ndana ku example ngakwira atiriri mundu agithi kuhonoka tucemanagi na mundu faraini crusade yako hau itura ria kwanyu ukai kwe Jesu muhonokio ukai kwe Jesu mukurwo mehiini mundu uri urathikiriria gathikiriria kwa nima Jesu ekono andeithie ndige kuhuraga u maraya ndige otharia njathikagire Ngai rekethie agakinya sade ya mbere kanitha na riu ri kurumwo ri kuwathwo ni kirubiri ni mundu uri wiciragia no atuo muthingu ni gwathikira maathani no amute mundu uri egukite aiguire kiria kirahunjio eririria gwathikira Ngai okerwo ati kurumwo ni mundu uri wathikagira Ngai agatuika confused ndatika confused yara ke solution ingi no ngurukiru mu gukira uri ekwiritwo mbere
akirwo riu Ngai kiria ndagari ni umwene na ngoro yaku yothe kwenda Ngai mwirutire wira-ini wa Ngai na indo cianyu mwirutire na mĩĩrĩ yanyu na inyuĩ mũtarĩ na indo tari gukoka hata kanitha ugathambia kanitha ugabanga iti Ngai niona ni umwendete haleluya mundu ucio agathi na mbere na kuhura umaraya no ni ahataga ki kanitha mundu ucio ti mundu rora atari muteng'eri niguo no kai ni mumutei wa mutei ndwenda na mute ni kwenda onake ndoi ni kurorite onake akio uguo niguo oh my god he handu twathire kwaria twaragia na muthi ni kirira twariaga na mundu tuikarite thi uria tuikarite haha no ni hakire na andu angi hau uguo no mwari toro akomete na hau kahiga-ini ithu twaragia ngakitaria mundu horo wigi watho tukiaria tu ndereti ikigia sama muno twaririe tondu kwari kindu thaa 8 cia utuku tuikaire thi uguo turite story twariti mundu ucio kiriria yuka kijira what are you talking about niki urenda gute muthuri uyu ucio twagi nake kimuria ati akande naki kimura atiriri thabato ri Jesu niwe thabato itu ngirigo Jesu ni gwaku ka kuri maketi tondu thabato rero ndukarime wakora Jesu akirima gwaku uge Jesu ni kunimira aranimira riu ni ndi thabato ni ukire thabato ni ukire reke ndeithie thabato kurima thabato ni ukire mune icembe muthuri agikira itira Jesu niwe munene wa thabato na Jesu ni araruta wira muthenya wa thabato Jesu ni ahonirie mundu wira wa muthenya wa thabato ni arutire wira kirimo na ni arutire bunda irima yao gwite Jesu ati kuhonia mundu ati ni aruta wira kai ni muthenya uriku Ngai atangika wega otire kai ungikorwo urwarite ni gukura akua muthenya wa thabato honio ri ni ringire sama ungihonio gukira thabato ni ringire sama kuhonio gukira muthenya uria wi murwaru no no kuragituka niwe example itu example itu kirio ngireka ni guteithia andu mahone muthenya wa thabato na kumateithia mahone ni kumira uria mangi kamatikarwarage uria Jesu ameraga thina ndugacoke kwihia ukimu explainire kwihia guku Jesu ra mundu thina ndugacoke kwihia niki no riu umuthi uyu tondu kiria andu marorira na kiria andu marathi kwihitha harikio matioi ndako example ati mundu ni aranyita Biblia giki ni kirira kiageni ati gio kiria gikunjo gio kiria na muthungu mugeni muthungu yes okiria kuite Biblia ni amioi ndamioi nikio nginya wathi kwi muthungu aramihunjia uria kiria kia mugithi ume hau ndigwa mundu ungi kiona ithiru tubatie mutume makanitha tondu na kuria Europe makanitha ni mahingitwo riu na matuitwo ba na kundu gwa kuinirwo ndasi ucio ni urimu tutibatie kuma kanitha tondu Europe kanitha ni yaumwo nwanyita tubatie tumenye atiriri ni thina uriku wi kanitha-ini nigetha hange turenda kuma tuthiiri hatigakorwo hana kanitha kana ni horu makiria tondu reke nguria uma kwa njunguria wathi kwa njungumerie tikaba ungiikaria kwa njunguria akiota kwanjia na ng'ong'o ahune atana kunina no njungumeria rakumeria meru ukorira ndawi wothe uguo niguo kuhanite mundu tariu nguri kirira kia Muyahudi kana kiria kiakoragwo na Ayahudi rigwite ningi mundu ngiega ti Ibrahimu ari Muyahudi mundu ucio ni ta muguruki wa Isere wewe kuringana kiti Ibrahimu ari Muyahudi nita ni guka witu ero ati ni mukareithi guka witu nini ningitanio nake kana ungitanio nani niwe ngitanio nake Juda to alikuwa mbere Juda to ni ho muritwa Muyahudi roima riru mahe Juda Juda Ibrahimu ari guka we guka wao Ibrahimu agicoka athi atuike Muyahudi tondu aciarirwo ni murio ati iriwa actually ndaciarirwo ni murio aciaritwo ni mwana wa murio ni rucio rwakana na nigetha nginya bururi ucio witwo Judea kana kwa Yahudi kana nginya kugie na andu metagwo Yahudi Juda akuire tene Daudi akuire Daudi atakire Muyahudi by the way Daudi ari Muisiraeli kuretwo Judea andu macokio ni mundu gwitwo Ezra macokia Juda niguo kuretwo Judea
hau nĩ ũkũragĩra na Mũyahudi rĩu mũcoke mũndũ ati Ibrahimu ati ũroka gũtuĩrwo irua rĩa thikũ 8 atĩ nĩ rĩa Mũyahudi. Ibrahimu arĩ Mũyahudi na nĩwe ũraruithia mwana wake wa mbere wa thikũ 8. Ũngĩroka gũtuĩra irua rĩa Mũisaka kana Mũibrahimu no ti rĩa Mũyahudi. Tondũ ndaiguire kaũndũ kangĩ na ndiũĩ kana nĩ kaho te mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrarua. Nĩ kwĩna mũhingo wa irua. Nĩkĩ? Nĩguo maugĩte. Okay. Nĩtareke nĩtũrũka kũgwarĩrĩria mũndũ macio kĩtĩ. Twambe tũrore atĩrĩ twona raithĩ. Mũndũ ũranjĩrĩte ndĩmũrie tũhutĩria nini tondũ mũndũ ũcio aranjĩrĩte ngũrie. Either ũrĩa tũkuonana mbere either wĩ kana Ruco aranjĩrĩte ngũrie nĩkĩ kĩratũma kwage irua mwaka ũyũ. How relevant is it? Gĩkũyũ-inĩ andũ maruaga nĩkĩ tene? Na ti tene mũno, nĩ tene andũ manji kũrua marĩa angĩ ma Gĩkũyũ. Matige gũtuĩka ihĩ. Maruaga nĩgetha mathiĩ mbara. Rĩu mangĩakĩonirwo mangĩthiĩ mbara matingĩrũa nĩ magiragio kũrua. Makerwo meterere magĩe na hinya nĩgetha rika rĩu rĩagĩa na hinya rĩgathiĩ gwĩka atĩa. Ũguo nĩ kwagĩa mũhingo wa irua, na nĩ kwagĩa mũhingo wa irua kũngĩagĩire ng'aragu. Rĩu thaa ici maratukanĩrwo tondũ kwĩna gũtirĩ na ciana cia 8 na cia grade K cia grade 6 ici irathia junior secondary rĩu magagĩtukanĩrwo. Nĩkĩo marugĩte atĩ mambe mahinge mamenye ũrĩa marĩkaga. Nĩ ũndũ wa yerĩ rĩu grade ici cierĩ nĩgetha rĩrĩ mamenye ũrĩa marĩkaga gwakĩruithio ihĩ ikĩrĩ nene. No mehia marenda kũigĩra igũrũ wa mehia mangĩ tondũ ũhoro irua rĩa Gĩkũyũ nĩ ũkoragwo complicated mũno tondũ reke tũrĩuka twarĩrĩrie irua rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa specifically rĩna details nyingĩ nĩgetha mũndũ anyite nĩkĩĩ kũrahingwo na nĩkĩĩ kwahingagwo. Hena details nyingĩ tũbatiĩ gũtarĩria na nĩho rĩu haroka atĩ andũ marora matekũmenya mora mathiĩte kũ tondũ hĩndĩ o yothe kũbatiĩ tuona nĩ tũrĩte ndũkambe gũteng'era ona kũ wambe ũmenye ũrĩte atĩa na ũrĩire ha. Wambe ũmenye ũrĩte atĩa na ũrĩire ha nĩgetha ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũngĩoya ndũkore ũrĩkie kũra ndũkore rĩu ũre piũ. Ta rĩu Gĩkũyũ kĩugaga atĩ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na bara ũmenye nĩ ũrĩte ũbatiĩ ũcoke ũrĩa ũkire. Noguo nĩguo tũbatiĩ gwĩka. Tũtirauga tũrĩire kanitha, we ũrĩire kanitha, mũndũ ũcio ũrĩire kanitha tondũ hena gĩkundi kĩũrĩire kanitha, hena gĩkundi kĩrauga nĩ kĩa ũndũire, hena Mũithĩramu, hena mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wambe wĩikare thĩ na ũndũ ũcio wĩnaguo. Ndũkaũrũmĩrĩre. Wambe wĩikare thĩ nakĩ? Naguo. Ũcoke thutha. Ũrore ũndũ ũcio ũrĩa ũkĩte naguo ũgĩetha nduma thĩinĩ waguo. No rĩu thĩna kũrekwo ũguo niĩ tondũ ndĩ kanitha ndĩrarũĩrĩra kanitha itekwenda kũmenya niĩ nĩ kanitha ndĩra-defend. Ũrĩa ũngĩ nake wĩ mathingira-inĩ ara-defend mathingira. Ũrĩa ũngĩ nake Mũithĩramu ara-defend Ũithĩramu. Ũguo akĩũ-defend arĩroraga handũ harĩa hena cama mũno hangĩmũguna akahahutia. Nĩwanyita? Ũyũ ũngĩ nake ũroima na kũrĩa gĩũka aroka atekũrora athiĩ kũ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ na nĩ ũndũ ũrahanĩka na nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire ũhanĩkĩte andũ aingĩ arĩa mathiaga kanitha nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa ũthamaga kanitha agathiĩ kanitha ĩngĩ athamaga nĩkĩ? Mũndũ ũrauma kanitha agathiĩ mathingira arathiĩ nĩkĩ? Mũndũ ũrauma mathingira agacoka kanitha aracoka nĩkĩ? Aracoka tondũ athi ndanateithĩka. Nĩohera gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Hau na ti magomano-inĩ maracoka, hau nĩ kũra biũ magomano-inĩ. No aracoka nĩkĩ? Aracoka tondũ athiĩte gũteithĩka atĩa? Athiĩte gũteithĩka agĩe ngari, agũre mũgũnda, atonge, agĩe igweta. Macio nĩmo maũndũ marĩa athiĩte gwetha. Nĩwanyita? No nĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩetha ũndũ-inĩ o wothe tũreka? Mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ gwetha ũthingu na wagĩrĩru. Ũguo ũgĩetha ũthingu na wagĩrĩru nĩho ingĩikarĩra thĩ Bibilia ĩno ndĩmĩrore maũndũ maya Bibilia ĩno ĩranjĩra no mangĩnyia ũthingu-inĩ. No mĩthome no taũku. Ũramĩthoma ũkĩroraga atĩrĩrĩ ũngĩka ũũ ũndũ ũyũ nĩ ũthingu. Tũtige kũheagwo nonsense. Atĩ ũrerwo atĩrĩrĩ Kĩti
Ngai we mwene ugite hurukaga we muthenya wa mugwanja ugathi ugathoma kiugo kirakwira ndukahuruke ni ubati kuigua kiugo kiu kina uthingu thiini wake uria nake ni muithiramu Ngai ugite indo iria ci mugiro tabatie kuria na ici na ici na ici muithiramu ukerwo no ngurwe tu tabatie kuria no ngihuta muno weria tondu ndunehia tondu waria ni ngaragu ndunaria ni waganu undu ucio wina uthingu tondu agio ni kuhuta ngo ni gukua kue ngo ni guteithio ni Ngai agiguteithia akorwo kwina ngurwe wenda kuja no ukorwo na ngurwe gutena kindu kingi gutingiaga kindu andu ni matigaga ithako riu ni itheru uko gutire ngurwe gutire na ngo ngaragu ni yagiku yagite indo ciothe ona ngurwe cia ni kuona ngurwe itifati gukorwo area riku area yo riu uhathi nake kwi mundu rengi nake wi ugikuyu-ini uthire werwo atiriri ugathingire atiru tigana na Ngai tiga kuragia Ngai undu wi gukaguo ndari undu murigite na agikua gutiari TV gukaguo ndonete TV gukaguo ndonete fikifiki no athiaga gutithia getha biashara yaku ya gukua andu na nduthi yagirire maundu mangi mundu wina tombo mwega ni abatie ciria ugathie kanitha wathi kanitha ugathie ukerwo atiriri ati Ngai arauga he Ngai indo ciaku nigetha akurathime uramuhe wina kina nduri murathime kwaria ma ukuruta kugia kumuhe utakiri itikio thiri ukaheo uguo no ubati kuheo ngi mbere niwe kana ni Ngai na Ngai rakigo indo ciothe ni ciake uramuhe niki tarukiti no juke gwaku mucii ngirikiti toya gitikire ndakuhe ati nigetha ndakuhe kiu kimwe uhe kiu kiki na ni ciaku ati ndirenda nguhe giti giki kimwe gia gwaku uhe kiu kiki kiti ati ni kiu ndiganirie uguo ndiganiirwo na ndirakuhire giti kiria gia kiu ndekereirie uguo ndirakuhire giti kiria giaku riu warora maundu macio matira make any sense na niho haroka thina ati kiria andu maretha tikio gibati gukorwo gigie nima gigiethwo tondu andu mabati gukorwo magietha Ngai mamenye ati nigetha njikare ndi muthingu ibati gukorwo ngika atia tugiuka tukienwo ni twendete uthingu muno andu ni mendete guikara mari atheru tukeo uthingu stairs ya keri stairs ya mbere ya uthingu ni kuiguana na Ngai ya keri niwe nanie twaheirwo ya keri wathi maandiko-ini maya me Biblia uraga iciga cianyu iria ni imwe cianyu ciotharia ucumikiri umaraya undui maundu macio mothe ni maga gwika no coke uinamirire muhianano maundu macio mothe ni maga gwika ucoke uthukie thabato uguo tukitua nie nawe kuiguana gwitu ni kwa bata muno gukira nie kuiguana na Ngai nima ugu anduri magakorwo atiriri marathi gwetha matoe niki mabatie gwetha tondu kitio muthi uyu ingiuga ati ndingikwiririria tondu ni njathitwo ndikanatharanie no ndainuka gwakwa ni ndutaga wira thabato ni ndi mihianano ni ndi maundu macio ma mbere maria mathani ni ndiaga tukurwe tondu ngurwe ndikwigie nie nawe ngikirithia yakwa ndege yakwa ngadakwitiria naki koguo wathitwo nginya ri uriithitie we mwene ni tondu rero ndukaria ngurwe no koguo kwaga kuria ngurwe na kwaga kuria ngurwe ni ngwata ni gatagate gakwa na Ngai ni tondu ni mona ici tukiriithagia ticio ciagire ngoma tigana nduri mu ati njigua andu makiuga ati ngurwe iria ciana thira ni ciaikirio ruwe utingikire ngurwe ni ngurwe ingiahukire tocio cia ciaranire no uri andu maugaga uhoro wa dinosa ati dinosa ni ciathirire ciothe ona ngurwe niguo kungiri tungithia museum ugakora ngurwe ikaritio ati ino yetagwo ngurwe na githungu pig uguo niguo tungithia guthomithio museum igacoka yo ritwa wa Kanyaga tukero ino ni pig orientators yaceraga kuri uguo bururi wa kiria wa element nikio itagwo pigmentators niguo dinosaurs cietagwo ukaigua ati ino ni dinosaurs califerous tondu ina mukanyio hano yuna ngurwe niguo tungikoraga elementaita na nyiri itianaine citiahanaine tugakora ati nginya ni mangituhenetie nginya ni tungiragwo ati kuri ngurwe yari mathagu this pig used to fry in the wilderness
of Sinai. Maundu ma mithemba ni mangi. Na ni kuri ngurwe hana ngari. Ngurwe. Ndio ndona no nyende kuona. Niho. No umenye nginya ngiri ni mihiriga-ini ya ngurwe. Riu tugithia twekora ngiri na magoma tukerwo ati it used to be an elephant. Riu andu maundu maria mundu arageri kurira ona ndabatie gukorwo makimutanga ngoro. Tondu ungithondeka ngwataniro yaku na Ngai mbere ngwataniro yaku na mundu ucio ngi ndingikugi ndikuona mundu utuite itu ati nie ndikaria ngurwe ni ndithekagira thabatu ndikaiga muhiana muicuhie uo mathani maria ma mbere makuire nimo makuite mburitatha no macio nimo tuokire tukiehererio Mungu tuika maninirwo watho macio nimo meheririo tugicoka maya mangi mateneheru tukirwo ungiuna wihinge hoya ruta gicunji thiurumio thakramedi thiu minjirio tumai thiu wikwo atia ni watuo muthingu thiu mburire pastor umoni muhunjia ni njihitie ni wihia wakwa munene ma njiguira tha muhunjia uthaithanire kuri Ngai witu arakuthaithania tondu ni mukanya wina gwathi kori ni gukuga gukuga ni maundu mangiona andu matiyuragia ciuria mundu areyuria kiuria atiri tonderwo hoerwo ni ndarie na Ngai ndangeigua tondu ni ndire mwana wa Ngai no ni getha Ngai akuigue muigue by the way magacokia riri o uhoro uria wari kuo wa tene Jesu uyu turario rwake atanagiuka tondu nikuo mwathiaka na kagondo ona macoketie was itiguo ni was tondu mwathia na kagondu kwi muthinjiri no menyo kondu na kagondu ni wari na authority ya guthi guthondeka giterenge unyite ndutura ndirahugi ni ya kurithio muci nikiorerwo ndirahugi kana gatutura uguo iko wendu hotete kurithia gatirahugi ri uthondeke giterenge unyite ndutura cia githaka utware ruo muthi tuina situation ndunginyita ndutura ya githaka ni kuri ngiri ya githaka ati tukakora hari guna giterenge na tubebjetereire ngiri kihituka ndimenyitukie gutire uguo mundu arenda nginya wendi indo ciaku nigetha utware exactly uguo njira ria nginya Ngai aheanite hau mbere ya mathinja ri yari uhuthu yari huthu muno by the way ona ndiari nditu tondu kwarema thondeka giterenge my friend uthina hau hanyu mutitu-ini ukome hau tumahuti-ini wambe indo cia Ngai wambe giterenge wige mbembe na ndutura kana kiria bariki ndutura ni endete bariki muno ndutura giko kuria bariki gucie karigi umenyite utware ni ndira kuna mundu raina ngiri ya githaka ino ngiri ria ndagwatia na giterenge teguri kugwatia uri kurithathi ta mwana riu korwo andu mamenya atiriri niki kiendekanaga uhoro-ini uyu wothe muno ndangistruggle tondu ngiendaga tu umuigue no mwathikire hatiri undu ungi uguo tu umuigue no mwathikire na wai muigue no mwathikire ndukorwo utari mutengerie tondu akura mundu handu we huranaga na Biblia abi umikarire thi umithome uke umirute mahitio tu atiri mahitia maria ndona thini wa Biblia ni maya na maya we huranaga na ugikuyu thi uikarire thi uke utire mahitia ma ugikuyu ni maya na maya we huranaga na Withiramu thi uikarire thi uke utire mahitia ma Withiramu ni maya na maya na maya na ndugoke gutura mahitia ma kino ndurate solution yes no ni ndirakwira atiriri Biblia no ina mahitia very many maigi muno maigi no mahitia maya mothe mekitwo haha Biblia-ini ri makoragwo makiurana na mai haha Biblia-ini na hena kiuria kingi kiroritio na ndauga ndigicoki gitanariga he mundu anjuririe atiriri tondu maithe maitu matiguite uhoro wa Jesu na ni makuire aiko kuigua Jesu ni kuo kuhonoka makahonoka atia ni njirigite kuga tutirabata ni mundu acemani na Jesu andu mute Jesu oya ndakumenya yes na kia kwire yes ati uge no amumenya ati name Jesu akwe mtol the tall dark and handsome na masubire na kona afro kinki afro na aderu mustache na to side bands ugo ugo tigwa rafatara thini wa maithe maitu riria mathikaga gwathika ku ni kumenya Jesu wow uguo andu mokire makiheririo gwathika ku kwari na maithe maitu no maithe maitu marameka uguo
magioka makieheri makirehe kungi guku kimeheria wega-ini wa Ngai na riu guku kwarehirwo gwake riu muthiri kukuretwo nginyo cia maithe maitu thini wa Biblia eno kiugo ni gikwaritio hagikurumagirirwo o aya mauma na kiugo giki Aisiraeli ri moka mahangira kingi ma disqualify giki kia mbere giki kia kirirwo gia keri ri niga kirumagirwo ati injiri ya Israeli na Ayahudi we ukuritu na ni gukuhutha andu metikira mani kuhuthu andu metikira atiriri bi urauma kanitha tabire ni kigiatuma ume kanitha na ndukauga uma kanitha tondu ku mundu dararathimwo ndukauga uma kanitha tondu anga nyina wa uria ni aradorire uru Sunday ndukauga wambe umenye ogo ni kirira giki kou urenda kurira ndukauga atiriri kana kou urauma wambe umenye urauma niki mundu ajiri ni ndirumia kanitha o pastor ri ndiramenya gutaura thiomi ndikio araumire kanitha riu wauma ni thiomi cio pastor tarauta gutaura ni urambite kumenya kana nginya ni ifatie by the way tiga ici arataura ona ni ifatie he mundu raumire thingiro wa mundu muna ati ni ndirathi ale moko njitira mbugui ndirathi gwetha ungi uramenya guita mbugui ni ifatie ugo utanauma hau uroima ufatie ukorwo wambite kumenya Ngai endaga atia nigetha hari urathi umenye kana atiri ni heka guria Ngai endaga tondu thini wa pati ya maundu maria Ngai endaga uhoro wigie andu gustungana kiria gitagwo gitungano kiamure gitifatie gukorwo ho nginya riria andu makamenya ma tutingiuga muthi andu mathi gitungano kiamure kiti ni guku gitungano kiamure ni handu thini wa itu matura hari andu macemanagia aria moi Ngai makaria kiugo kia Ngai kaingi muthenya wa thabato kana muthenya wa ciathi umuthi tungiuga ni guthie kiti he mundu ukagitungano kia ati kiuma gitungano kia meso riu monire kiti giikara atia imagine riu ni giukite na riu giti kia yeru yitega na gikuo kiu gia kio na gikuo kiu ona no tangiota kwigurira riu kiu ti gitungano kia mure nginya hindi iria tungiuka tuthondekwo mari urimu wa githemba kiu korwo tari hoi nigu tungiga gitungano kia mure ugo mundu atanora ona fati wa biocoke gwaku mucuge ndwithia handu hothe wambe umenye Ngai endaga atia nigetha kuma hau umenye atiriri haria ndirariri na handireciriti ni hega ingithie ni hega kuria Ngai endaga tondu mukumaka muno tondu ndiraiguite andu makiuga ati kanitha ni ngurunga cia tunyani maracoka marahingura kanitha ciao hau kando mama tunyage kahora mundu araugiriria muici na niwe muici mama tunye mamahitiriirie nduri wona kindu kiuruta kiu ati muici akiuga mbu tini muici urauga ni rambu mundu ucio ni muru noguo niguo kuhana wow ino na ndikwendaga ati guthie muno point yo ni very conk by the way na ino tauku tiga kwamba gutengera uratengera ukauga kanitha ni njuru no ngiuria urua kanitha ndui ni uriku na guku nja ni kuru aitheramu ni oru ona hoi aria mahoyaga ngoma tiga kuga ni oru tondu no kuri andu mahoyaga kuona magauga ni mateithikira kwamba umenye uru tondu riu gukora atiriri he mundu tongete muithiramu niguo ungiatongete mukristo ungiatongete kafiri ungiatongete wa mathingira ungiathinite ario mukristo uguo ambe umenye ni kiki ya bata na wambe umenye haha uraruga ri uraruga uthi haha wambe umenye maundu ma meri haria umite na haria urathi wamenya uguo mutikahingicana na mundu na warikia kumenya uguo wakora kuikaria ni kuo kwega matua riu tuwe mega wakora kuikaria ni kuo kwega ndigocirio na ni turi ndungi tukuongerera thiini wa video no mwiroreri witu that was powerful na ni to understand tiga reke tutige gutuanira matua matari na njira abo umenye hari urauma tondu ona ungiurio watengera wauma na guku nja utengere kanitha wathi gwika atia ndui na kile rungi wika kanitha wauma kanitha wathi gwika atia ndiui koguo oithuothe turathie na tukora with the wrong intentions reke twambe tumenye no uria tu insistaga muthenya na umuthi no kuga gwathika na kurumirira watho wa Ngai gwathika gutikoragwo kwi maundu meri
ni kwenda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na moyo waku wothe na wende mundu uri ungi utore wiyendete we mwene na ciugo icio ciari cia kunina maathani ciari cia gucokaniria maathani mothe mauo na njira huthu turingi kwira atiriri Kiti kana unginjira njerete gwaku na guku ndukareme guku unginjira ndikareme guku ni kuga ndikarugarugire iti ndikorage TV yaku ndikoe thimu yaku thinayo ndikarume mundu no kunjira ndikareme guku tikuga ati wanjira ati o ndigaguthukie giti giki niguo wajira maundu maria mothe yo tangira ndige uguo kwenda Ngai ni ndunginjira ni wendete Ngai ukiria ngurwe ni ngurwe wendete ukamena Ngai Ngai akiugite ndikario yani ndunginjira ni wendete mundu uri ungi uria wiyendete na wina mukawene ndareke ngurwe we no wende waku uyu kuri mundu ugaga atiriri and this is on a light note no niguo gukiugagwo nawe ndina mani ukiguite handu andu makauga ati ngurwe kana maguta ma ngurwe ni magiragia mundu arorwo na maitho moru kana ni magiragia mundu arogwo kana ki wagiru ni kuiga ngurwe ngomaki hau nja uguo naguo ati tondu ni kiingataga ngoma ku ni kuga nitakuga atiriri ti no ngiaka kioro kia mwana ndungenunga uri hatire na ngurani ketu sitigire gwarai tondu riri kindu giki ki mugiro ati gia kuhutia ni uthahaga ucoke unjire ni kiraingata ndaimono na ndaimono ciendete mundu muthahu how comes yakite kioro kia mwana kwa njogi haka hendi ngikuonaga ikora thithi kwa ni kihoro ungiaka ndunaigo ki heroin kara yakite yo ngia kuona no kone uraga na basi ya kuzia thimu tondu ndiwe kitu ayanire na andu ni maroragia nikio uguo ni gwenda marenda gutuma riu ni ithero ati wige tuhinde twa ngurwe nyumba iguru ndaimono ati ngoma itigoke ninagira au ni oithondeka gitungano siko ikagwa comrades power comrades ha ukahurwo no gacunwo makai ezio gokiro kugahina ndaire wega ndio ni kuhuragwo kigarura gota mutura wa ihe namba yako ya thimu ni 0708212312 0708212312 ina ndio gitugacemania tungiathika kurwagira guthi ni kwega mwiroreri wa Kijiji Official tutiri ndu tukuongerera ungi nginya hindi ria tugacemania hindi wengi thayo